makĩkomborana haha rũgongo, makombora rĩ maikara rĩ rĩu after rĩu mĩeri 8 rĩ anga rũgendo anga rũkĩritũha anga makĩona mwana anga ndarenyagunya ndareka kĩ rĩu nĩguo mahĩtanio andũ mahĩtanagia nyũmba mwana magĩte mate mwana mathaa ma hwainĩ rĩ niĩ nĩ andũ ana hau rũgongo mokire makĩnjĩtĩra mwana makĩnjĩra mwana rĩ ũkoe mwana mwana nĩ ateo na mora niĩ ngĩthiĩ ndathiĩ no mwana ndarogotire ngĩũka nake. Rĩu karuo kau nĩko ka-affect mũndũ ũkonagia nĩ andũ arĩa ũkuga atĩa. Ngigĩ nĩndona nĩaraigua ngigĩ halu nĩndona nĩaraigua halu ũka ke ngigĩ ke nĩndona nĩaraigua no kwarĩ ndangĩaria no nĩ ũguo arathiũrũra maitho one rĩu ũkuonia ona angĩrakara nĩ ũcensaga nĩ ũkuona angĩrega ũndũ nĩ mũru mũno. Gũkũ nĩkuo kugaga kwĩna kĩrĩa nĩ maciringi gũkũ mathemithũ maya no ndahaka ndawa nĩ mathiraga ndamagũrire ndawa iyo rĩu nĩ hakĩte rita rĩmwe tu na nĩmo nĩnguonete ona magũrũ haha kũgũrũ abotige kunĩka haha na tarĩrĩ ona nyonaga rĩngĩ ta ma-affectagwo rĩngĩ angĩkomera nguo ĩna mathugumo ngona ta kaũndũ ta kau ta itwaranaga ũguo no ndamũhaka ndawa mathiraga biũ rĩu ndamũhaka ndawa ikĩnina wiki nĩmegũkorwo mathira. Rĩu kĩoro kĩnene agũthirwo haha egũthirwo hau tondũ pambano ĩno thĩna kwĩ hĩndĩ rĩrĩa nyonete mũndũ gũkĩndehere nĩ aheaga ciathira rĩ ngagĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre tondũ mũtũrĩre ndũkĩrũgama ũrĩa gũkĩhana ndĩkĩrumĩra o nĩyo kũnjĩraga ũtinangĩtie tũmĩrĩngĩti ĩno nĩyo ndirangagia ũkamwarĩra ngathambia athi kĩoro ũkahũra sasa Ngigĩ uga ndũkũnjĩtĩka ũmũthĩ Ngigĩ siongea na mgeni Ngigĩ ulikuwa unacheka Ngigĩ nĩaraigua Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa gĩtugĩ kĩa mwĩhoko ngũnyĩtie ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũcerete o gũkũ matũra-inĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na aratwĩra nĩakorirwo agĩtigĩrwo kana ka mĩeri 8 nĩ mũirĩtu wake karĩa arerete gagakorwo nginya nĩ mũndũ ũkũrĩte agakorwo nĩ mũndũ wĩna mĩaka 22 years na aciarirwo ena thĩna wa CP kana ũrĩa tũkiugaga cerebral palsy na koguo nĩtũkwenda kũmenya mathĩna marĩa akoretwo ahĩtũkĩire na nyingĩ nĩ hau hakinyire mwarĩ akĩmũtigĩra mwana ũcio na koguo nĩngũmũnyita ũgeni nĩguo mũmenye kũrĩa aumĩte na mangĩ maingĩ megiĩ mũtũrĩre wake. Karibu sana mam, ũhoro waku? Ndĩna kaũru. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Jane Nduta na nĩ niĩ cũcũ wa Kevin Ngigĩ. Okay. No nyende kũmenya umĩte kũ? Gwitũ no gũkũ na ndio mũikari wa gũkũ. Okay. Gũkũ Thĩka. Andũ matiramenya nĩkũ Thĩka kĩa Ndutu. Okay. Njikara gũkũ kĩa Ndutu. Okay. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ta tũhe thabarĩ ya Ngigĩ kuma tondũ nĩnjũĩ nĩũĩ thabarĩ yake wega nginya harĩa wokire gũkorwo ũkĩmuoya. Ngigĩ nĩtuge nĩ gathabarĩ tondũ kana ndarutanĩtie nako karĩ thibitarĩ ũrĩa mwana athiaga akagĩo kana kau gatirĩ sawa akĩigwo natharĩ nyina ekirwo operation twaruta gwĩka operation rĩ akĩigwo natharĩ wiki ĩmwe gagĩcoka tondũ ndarĩrire ndarĩrire thĩna wagire kũrĩra rĩu ngĩcoka ngĩũria ndagĩtarĩ kana nĩngũhota gũikara nake ngĩrwo ngĩmera rĩu ndaheo mwana rĩ twoka twaikara wiki ĩmwe rĩ ũrĩa marĩ ndũgũ nake rĩ nyina rĩ akĩiya nyina hamwe na mwana
magĩthiĩ na kũu thabathaba nĩkuo rĩu athire kũhika na kũu thabathaba mwanake ũrĩa marĩ ndũgũ. Rĩu after gũikara rĩ magĩcoka gũkũ Kĩandutu magĩkomborana haha rũgongo. Makombora rĩ maikara rĩ rĩu after rĩu mĩeri ĩyo 8 rĩ anga rũgendo anga rũkĩritũha anga makĩona mwana anga ndarenyagunya ndareka kĩ. Rĩu nĩguo mahĩtanire andũ mahĩtanagia nyũmba mwana magĩte. Mate mwana mathaa ma hwainĩ rĩ niĩ nĩ andũ ana hau rũgongo mokire makĩnjĩtĩra mwana. Makĩnjĩra mwana rĩ ũkoe mwana nĩ ateo na mora. Niĩ ngĩthiĩ ndathiĩ no mwana ndarogotire ngĩũka nake. Rĩu ndoka nake nĩguo mũirĩtu wakwa anjũrie agĩũka nake. Oka nĩguo anjũrie atĩ mami wathiĩ kuoya mwana nĩkĩ. Nĩkĩ kĩu rĩu niĩ kiugo gĩkwa kwanja gĩkĩamba gĩkĩndura. Ndiacokire kwaria. Hau rĩu ndoire mwana na ngĩũka nake. Rĩu hau nĩho ndetĩkire na ngĩgĩa hinya wa kiugo kĩu auga kĩanĩke kĩu nĩguo ndonire no mate na nĩma nĩmegũtete. Ngĩoya mwana ngĩikara nake. Mwana ũyũ ndarĩaga kĩndũ no mwaganyũrire kanua na gaciko mũhe tũmaĩ. Mwaganyũrire mũhe gacũrũ. Ndatirithania nake ũguo niĩ ndamuoya ũguo kũmũhe ngarĩra. Ngũcokia o thutha hanini mama. Mwana ũyũ wa muoya atetwo. Ena mĩaka ta igana? Mĩeri 8 atetwo thĩ. Ũrĩwona ũrĩa kĩndũ gĩteo kĩara-inĩ atetwo kĩara-inĩ agateo makora. Waigua mora mũndũrũme nĩora nake nyina nĩora. Rĩu rĩrĩa mwana ndokire gwĩtĩrwo rĩu nyina okire rĩu ndogotete mwana. O mũthenya ũcio? O mũthenya ũcio hwainĩ nĩguo okire mathaa ma thaa 2. Ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra ĩhĩ woya mwana ũcio nĩ mwana. Ngĩmũria nĩkĩ ũcio nĩ mwana rĩu woya. Niĩ rĩ tondũ ndingĩakĩmenyire nĩkĩ rĩ no niĩ ndaiguire kwĩihũria ngĩkĩigua kĩrĩa gĩatũma oige ũguo nĩ kuona nĩmekũmũte. Ngĩoya mwana wakwa ngĩikara nake. Rĩu ngĩtigithania nake ũguo nĩ ndarĩraga mũno ndacabaga mũno nginya kĩhakiri maũndũ makwa mothe magĩcenjia. No ngĩigua niĩ ndigũtiganĩria mwana. Mwana ndagiana nake piũ. Rĩu nĩ therapy nĩkĩ nĩ therapy maũndũ mothe. Rĩu nĩ gũtwaraga therapy. Rĩu ona rĩu nĩ hĩndĩ nditũhĩirwo. Ngĩambĩrĩria gũthiaga rĩu kũmũtwara kwĩ hĩndĩ egũthiĩ akohwo kwĩ hĩndĩ atekwohwo rĩu kũgũrania indo cia kũmũha athiĩ na stages. Rĩu e mũnini agĩthiĩ rĩu nginya agĩka atĩ nginya rĩu agĩkinya handũ ngĩona rĩu nĩ ndaremwo rĩu nginya kũmũkua na mũgongo. Ndamũkua na mũgongo ndũgĩte ndĩmũkuĩte na mũgongo. Rĩu kuma hau nĩguo ndambĩrĩria gũthiaga therapy tũgathiĩ na gũkũ rĩu gũthoma na haha Eden Center haha Wanjaũ. Rĩu ngĩthiĩ ndĩtĩkĩtie ndathiĩ rĩu ngakora andũ angĩ kũu wathiĩ kũrĩa nakuo rĩu nĩ ndaheagwo nginya mũtu ũkaheo nginya pamper. Rĩu thabarĩ ĩyo yothe rĩ rĩu nĩ nemereirwo tondũ rĩu nĩwamenya rĩu nĩ mũritũ na rĩu magũrũ nĩ maratura nĩ ndagĩire pressure. Niĩ nĩ ngĩo nĩ pressure. Rĩu ona ndawa rĩngĩ nyua ũkona nĩ ndĩraremwo nginya nĩ gũkĩra nginya ndĩratũgũga. Rĩu maũndũ mau nĩ mangiĩte nginya rĩu ũkonaga rĩu nĩ ndĩraremwo nĩ gũthiĩ itangĩona rĩu mbia ngombore tukutu ndĩmũtware kĩrĩa therapy. Rĩu ndihotaga kũmũtwara kĩrũmanĩrĩrio nĩ ndaremereirwo. Rĩu okorwo nĩ pamper rĩu itangĩona teni kana ndawa okorwo nĩwonire ena mathemithũ gũkũ nĩ agĩrĩirwo nĩ mathemithũ nĩ ta mathemithũ tondũ ndamũhaka ndawa rĩ ona he ndawa ndĩrakoretwo ndagũrire iyo ndamũhaka nĩ mathiraga. Ingĩmũhe Weetabix rĩrĩa itarĩ na kĩndũ gĩa kũmũhe haraka rĩngĩ ndĩmwoere ka Weetabix ndĩmũhe nĩ arutaga manyamũ mau. Rĩu tondũ ĩngĩ kwĩ hĩndĩ gũkũruga gĩtheri maruga gĩtheri rĩ ngona ndehota kũrĩa gĩtheri ngamwethera kanyamũ kangĩ kahũthũ angĩrĩa Weetabix akaruta manyamũ mau. Rĩu kumanagia na hau rĩ rĩu tigũgĩthiĩ kahora kahora pamper ndirĩ. Icio nĩ kĩrĩa ngatarũra ngamĩrĩngĩti nĩcio rĩu maita maingĩ thambagia ngamwĩka atĩ okorwo nĩ kũgũrũ nĩ aunĩkĩte kuma aunĩka kũgũrũ ndihotaga kũmũtwara kĩrũmanĩrĩrio. Nĩkĩo rĩu nyambĩte gũteretha ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ ma mathĩna ma mbia. Na rĩu ndambĩrĩria kũhanyũkio nĩ mwĩrĩ. Rĩu ũrĩa mũndũ athiaga aremereirwo no ndĩgĩtirithĩtie na nĩ njiguaga nĩ wega tondũ mĩaka ĩyo enayo rĩ he handũ ndahonokirie. Ona hau nĩ ũndũ ũmwe njĩra-Ngai nĩ thengio. Tondũ ena mĩaka ta igana rĩu? Ena mĩaka 22. Ona nĩ hĩndĩ ndamuoire kĩbandĩ ona ti kiumu. Kuma ena 8 months ĩni nginya 22 years. Na mamu wao amuona we augaga atĩa? Niĩ mami wao ndamũcetire free tondũ ndiendaga kuuga atĩ ndũrĩ nake ahana rĩu nĩ tagĩa kaũndũ kangĩ nĩ thĩna ga stress kangĩ. Rĩu kũringana na ndonire ahana rĩ ndiendaga kũigua atĩ nĩ ngũmũne mũrigo ũcio tondũ ndona nĩ ngũmũforce rĩngĩ ona tangĩmũkua athiĩ akamũte kana rĩngĩ amenye ũrĩa egwĩka amweherere. Rĩu niĩ nyendaga gũikara nake kũringana na ndonire situation ya nyina araikara rĩ ndarĩ na wendi. Ngĩona rĩu ndĩmũndeithie tũmwana ngĩigua niĩ nĩ ngũkua mũrigo ũcio na nĩkĩo ndeĩtĩkĩrie. Rĩu ona okĩte ndatindanagĩrĩra kwĩ hĩndĩ egũka
ona ndũngĩigua gĩtindane akĩ kana kĩ rĩu ningĩ mwĩra ndũgĩthiĩ ũkĩhe mwana irio no ndinde moboci ndũgĩthiĩ ũmũhe irio no wamũhe gacai ndũkĩmũhe irio ndũkĩmũcenjie tũkuo no tinde mwĩra mwana waku nĩ ũhe irio aca ndikwenda tondũ ndonire ndarenda na nĩ agĩthire na agĩkĩhika nĩ ahikire rĩu rĩ ngĩona rĩu mũrigo ũcio rĩ tondũ rĩu nĩ ta kũrega aregete rĩ niĩ ngĩigua reke tu njiganire rĩu mũrigo nĩ ngonduĩte na nĩndeĩtĩkĩrire o ũndũ wothe ona ingĩtwo ndiguaga hinya nĩ ndĩmwĩkagĩra mũgongo ndagarumwo nĩ kũmũkua ndĩna teni ngombora tukutuku na ngoka ngamũkua tũgathiĩ nake rĩrĩa ndaga ndĩmũmbaga hau mũgongo okorwo nĩ handũ hanene ngathiĩ ngaingĩra ngari harĩa tũgoka tũgoka oro ũguo. Na njũria atĩrĩrĩ ma ũgũka kũmenya mwana nĩ thĩna ũrĩkũ enaguo ateo nĩ mamu wao thutha wa kũmũtwara kũrĩa kiriniki rĩ nĩguo rĩu twerirwo na thĩna tũgĩtũmwo karumu karĩ na haha tũgĩrwo tũbuke kiriniki ngĩbuka kiriniki rĩu kĩrĩa agĩtwarithiaga o mweri o mweri atũrĩte athiĩte. Na wauga nginya thaa ici no athiaga therapy? Ĩĩ nĩ athiaga no rĩu nderĩgĩte. Mũtirĩgĩte nĩkĩ? Njiĩrĩgĩte nĩ ũndũ wa o mathĩna ma mbia ti kwega aca nĩ mũhuko tondũ nĩguo rĩu ndĩmũkombere tukutuku nĩguo tũthiĩ therapy Thĩka haya rĩu okorwo nĩ mwena wĩgiĩ rĩu okorwo nĩ ta kĩrĩa itarĩ na teni ya gũkombora rĩu kũmũkua na mũgongo nĩ nemagwo nĩ magũrũ tondũ nĩ ndagĩrĩ thĩna wa magũrũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na hinya rĩu magũrũ nĩ marehire thĩna ndimenyaga nĩkĩ maturaga tũhũ na ndanyua ndawa matihoraga. Na nĩ challenges irĩkũ kana nĩ mathĩna marĩkũ ũkoranaga namo nĩ gũkorwo nĩ ũikarĩte na mwana ũyũ gũkũ? Rĩu mathĩna nĩ maingĩ tondũ okorwo nĩ twa rĩu ndakorwo ndĩ active na gwĩkĩra tũmaũndũ rĩ tũmaũndũ tũingĩ nĩ twahĩngĩkire rĩu okorwo nĩ rĩu no igua ici nĩ ta indo cioka haha rĩu okorwo nĩ tũindo ta tũu no njĩtirie rĩu ona nĩ kwĩra gwakĩgĩire thimũ nĩ ngũmera neanĩra tũmahu tũigana ũna ngathondeka gathubu haha ngathondeka kamũtura ndimũtigaga ona ingĩmũtiga na njetũke handũ gũnjĩtĩte ndingĩhinga na kuburi tondũ mwana nĩ onaga ũndũ mwana no aigue kĩũru ingĩkĩhinga na kuburi angĩteithio nũ na rĩrĩa ndigĩtwo nĩ imba nĩ egũka rĩu ndihotaga gũthiĩ mũno ona no tũthiĩ handũ nawe ũcoke wone nĩ ndastuka rĩmwe ndawa niĩ ndamba gũthiĩ mũrigo nĩkĩ ndihotaga rĩu communicate na andũ nĩ ndaremirwo. Na rĩu andũ a bamĩrĩ moereire ũndũ ũyũ na njĩra ĩhuana atĩa? Rĩu acio nĩo mahanĩte ta manjikirie nja biũ no ndikĩmakaga hau nĩho karũgano gakoragwo gatindimĩire ona ndũngĩigua mũndũ agĩkũria mwana ahana atĩa rĩu nĩwe wĩhũgie we na Ngai waku no atiganĩte mũndũ ta wanja rĩu twathiĩ kĩrĩa rĩu akandia rĩu kũigua rĩu nĩ ngwĩtĩkia ngona nĩ ma mũndũ wanyonga ona wĩtungumanĩtie atĩa ĩno gwitũ nĩ niĩ mũkũrũ aigua harĩa ndanagerera karũgendo ũrĩ mũndũ ya mũkũrũ ũrĩ mũndũ acabaga na twana twao haya nĩ wacoka nĩ wanyitwo nĩ kaũndũ ta gaka ndũrĩ mũndũ ũngĩ support ona ũmwe marũgama ka no ngakĩihũria ona ti ta kwaga nĩ ta kũigwo kando nĩ kũigwo kando na tondũ mũndũ nĩ akĩhotoraga akĩiga we Ngai tondũ nĩwe ũnjũĩre rĩu ndĩihũragia na Ngai kana mũndũ tawe woka mũndũ ta wanja woka tũkarangia ũguo ngagĩa thayũ ngahota kumaga handũ hau nja rĩu ngendengia ũguo mwana akona gĩa kũrĩa tondũ ingĩkua ngoro ona nyonaga stress ta yaumire hau ingĩkua ngoro nĩ ngũremwo nĩ gũkabindi ũrĩa kwagĩrĩire rĩngĩ gwathiriba ndaga gĩa kũmwe nĩ njoyaga magũrũ ngaikũrũkagia na kũu kwanja kwa wanja ngama niĩ ndiĩ nginya mũtu ingĩmũrugĩra ũmũthĩ angwe na mũtu akanengere thiũ mũrugĩre ũcũrũ tũmaũndũ tũingĩ ũguo rĩu ndionaga ũndũ ngakira tene ndakiraga ndĩngĩra mũndũ agakũnjaria kona handũ ha kũmũcokeria rĩ kwanja ũtekũhota kwĩrutũra maũndũ maku rĩu handũ hakwa nĩ maithori maitĩke ndĩgũyakĩona ndikana nĩngũhota kwaria rĩu kaũndũ ta kau rũgano rwake mũndũ nĩ anjĩra ngaremwo nĩ gũcokia kũringana na ũrĩa rĩngĩ ndĩramenya karũgano thĩna ũrĩa ngereire na maũndũ maingĩ materethire rĩu kuma ndetĩkia njikarĩra mwana ũyũ ndahĩngĩkire haraihu biũ no ndĩkiuga amen tondũ no nginya ngacĩbu muoya wake. Na rĩu gũkũ itũra andũ nĩ magũkumĩtie? Itũra rĩtirĩ thĩna aca ona hatirĩ handũ ingĩkua mũndũ hĩhĩ
nĩ metĩkĩtie tondũ mangĩigua ũndũ rĩ nĩ mokaga na makanjĩra ona hangĩkorwo na niĩ ndihithaga mwana aca ona mũndũ angĩigua hena kaũndũ rĩ kana angĩkorwo ongorwo nĩ mwana wĩna gathĩna nĩwona mũndũ nĩoka nĩ anjĩra tondũ nĩ ndetĩkire ndĩna mwana wĩna thĩna ũcio ndimũhithaga aca ndimũhithaga. Na wĩ ta we nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda kwĩganĩra nĩ ũrĩa ũrerete mwana ũyũ? Rĩu mani rĩ no njĩrie Ngai nĩ wega tondũ na kũhe kũmĩrĩria rĩ kahota gũkinyia mwana ta ũyũ rĩ nderagwo ciana ta ici rĩngĩ itikinyagia na mwana ndagĩkinyia mĩaka 18 mwana ũyũ ndakinyagia mĩaka 5 ngĩona mwana wakwa nĩ akinyia mĩaka 5 ona tiga nĩ hĩndĩ ĩngĩ aikarĩte akĩgwa akiunĩka kũgũrũ rĩ nĩkĩo rĩu maita maingĩ nĩmũtiga harĩa ndathiĩ handũ rĩ nĩ agĩthaka tondũ nĩ athakaga tũmaũndũ tũingĩ nderagwo atĩ ndangĩkinyio na mĩaka ndangĩkinya ndigiri na mĩaka 6 ndangĩnina mĩaka 18 na rĩu gĩrĩ na 22 ũcio nĩ ũndũ ũmwe ona ndarĩu ngeihũria ngera Ngai nĩ thengio na nĩ ma nĩ thengio tondũ gĩkĩ akĩrĩ kĩama angĩkorwo nĩ rĩrĩ ũthiĩ muoere kĩbandĩ na ndĩramuoera rĩ kũrĩa gwa socio rĩ ndĩra ũthiĩ woere mwana kĩbandĩ ndĩramuoera na ti kiumu na ndĩrathiĩte kũrĩa ndĩra ti kiumu ũndũ ũcio nĩguo ndĩreria Ngai nĩ thengio tondũ na ikinya rĩu nginyũkĩtie nĩ rĩega na nĩ ndĩreganĩra ndĩ ona mathĩna na nĩ nemagwo nĩ kuma hau rĩ nĩ kũrĩo nĩ mũtwe nĩ pressure nganyuagĩra ndawa hau ngarara ngĩtia maĩ magũrũ namo ndathiĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ tondũ wĩra wakwa rĩngĩ ndĩthiaga nĩ wa gũthiĩ gĩthĩnjũ ndathiĩ rĩ magũrũ nĩ ũndũ wa kũgucia maĩ tondũ ndagire gwĩkĩra gumboot nĩ kũimba gũkũ maru ingĩthiĩ gĩthĩnjĩro magũrũ maturaga mothe rĩu nĩkĩo no njikarire harĩa njĩtie tũindo tũu na thimũ nacio thimũ nĩ ciokire gũteithia ngareherwo akĩrĩ o favor ya Ngai ĩyo nĩguo. Na rĩrĩa ũkuona mwana ũyũ wĩiguaga atĩa thĩinĩ wa ngoro yaku? Niĩ nĩ ngenaga tondũ nĩ atũmire rĩrĩ ndĩĩtĩkie na ĩno ĩngĩ gĩa kũmenya ona to nginya wĩke wega weterere wĩkwo wega no nĩ harĩ Ngai ũrĩa ũiguagĩra mũndũ tha na no kũhe tũmaũndũ tũingĩ mũno ahingĩrĩrie rĩngĩ no nĩ ingĩathire handũ ngenererũke nĩguo tũkenererũke rĩngĩ na nyone accident kana nyone maũndũ na thiĩ nĩguo tondũ na ndũrĩ magĩthiaga handũ ceremony mwagĩcũgia mwana mũgeka maũndũ ũgakorwo nĩ wekire kĩndũ na ndũramenya no rĩu mwana ũyũ nĩ ahĩngaga ona twĩna handũ tũthiĩte party twĩna handũ twĩtĩte tũcai handũ kana mathiko gĩthaa ta gĩkĩ ndiendaga gĩkĩre na gũtirĩ wamenya nĩkĩ mwaigua ndamerekei niĩ thiĩ gũtirĩ ũmenyaga nĩkĩ rĩngĩ moigaga ai Jane nĩ kwenda nĩ kũnyaranyaraire andũ tondũ ndarikana ndĩna mwana ndigire na to nginya menyithie kila mũndũ ũkora nĩ ndacenduka rĩu aingĩ moigaga nĩ monaga tarĩ gwĩtĩĩa no mũndũ ũramenya nĩkĩ na ti aingĩ mamenyaga nĩkĩ rĩu nĩ hakwa ngeĩtĩkia thaa yakwa ya kũrora mwana wakwa yakinya ndigaga marĩa mangĩ mothe niĩ kwene ndingĩkoma na ndingĩthiĩ handũ ndarĩ aca ingĩona nĩ rũgendo ngũthiĩ gũkoma rũu nĩ nganjaga tondũ nĩ ndeĩtĩkirie. Nĩ wanjĩra nĩ ũkoragwo ũkĩmũtwara therapy mũrĩhaga mbia ta cigana ũguo? Tuge nĩ kakĩndũ 2,000 ũguo. Na agĩrĩirwo gũthiĩ maita maigana kwa mweri? Mweri-inĩ rita rĩmwe. Rita rĩmwe. Mwĩroreri nĩ mwaigua Ngigĩ oirwo ena 8 good months na thaa ici ena 22 years koguo nĩ mwanake mugima na nĩ ngũkorwo ngĩmwĩkĩrĩra mbica ciake mũmuone nĩ mwana ũreretwo wega na ndakora ona nyingĩ mam nĩ aramũrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tiga rĩu no ũguo maũndũ macenjetie ũgakora andũ nĩ maraga mbia na koguo akawana ta araremererwo nĩ gũkorwo akĩmũtwara physiotherapy. Icio rĩu iritũhagĩra mũno. Koguo ũngĩkorwo wĩna ũhoti no ũmũ-support nĩguo mahote gũkorwo magĩbuatĩrĩra therapy tondũ kwĩrĩkanaga rĩrĩa watigithĩria mwana acokaga thutha ikinya rĩmwe. Koguo no nyende mũkorwo mũkĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno nĩguo ahote gũkorwo akĩenderea kuoya mwana ũyũ o ũrĩa amuoire akĩmũtwara thibitarĩ nĩguo ahote gũkorwo agĩkwo therapy ahote gũkorwo agĩtwarana nake thabarĩ ya mũtũrĩre wake na ona ningĩ nĩ mwaigua ahetwo mĩaka akorwo atarĩ muoyo no Ngai nake no amũigĩte for the last 22 years na tũkũmũhoera enderee o gũikara koguo mam nĩ thengiũ mũno atĩ ndũrakua ngoro. Ona ndirakua ndĩĩtĩkĩtie biũ ndĩĩtĩkĩtie biũ kĩu nĩ kĩheo Ngai aheire na njagĩte gĩa kũmũhe ngeragia njũgu chini na kawanjuka gwaku ngũhe gĩa kũrĩa na nĩ ngũkwĩra niĩ mwana wakwa ndirĩ na kĩndũ gĩa kũmũrugĩra ona ngorwo nĩ kamũtu hetu na gũtirĩ ũregaga
nĩ ndaheirwo kĩndũ kĩu gĩa kwaga gũkira itena kĩndũ gĩa kũmũhe ndiendaga ona nĩ ngũka ngũringa ngwĩre thihe ona ngorwo nĩ kamũtu ga ũcũrũ tu na ndũngĩgwaga kũhe. Na rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũngĩenda gũteithio nĩ mwĩroreri witũ? Rĩu niĩ rĩ, hena ndawa ndĩmũhakaga na nĩ harĩa nyuaga, icio maita maingĩ nocio cingiaga, na rĩu na irio cia kũrĩa no aigua indo ciake rĩu no ũkimire kĩndũ kĩhũthĩ, mathĩna nĩ irio cia kũmũhe na rĩu ta mũtu ta ũcio wa ũcũrũ na rĩu na pamper nĩ ũndũ wa mathugumo na gũkĩheherwo, tondũ rĩu tũrigĩ tũtirorete hĩndĩ ya mbura rĩgũitĩka nĩguo na thĩna mũingĩ mũno, tũmaũndũ nĩ tũingĩ. Ũngĩra atĩa mũciari ũrĩa ũgĩte kana ta kau na agakorwo nĩ wa gũgate? Niĩ ingĩra mũndũ mũciari ũyũ na mwana ta ũcio na nĩ ndĩmera ona rĩrĩa twagomana, mũndũ eihũrie kĩrĩa aheo amenye nĩ kĩheo na ndakarekererie mwana. O ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi na nĩguo ndarĩkirie kũmenya o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. No ũkorwo mwana harĩ ũndũ arigĩrĩirie, hihi ndarĩ mũkeni mũno na kwenda gũtanaha, harĩ ũndũ hihi ahingahingire ndigũcoka gũtanaha ũguo mũno, naigua no ũkorwo ona no ndingĩrĩra no ũkorwo ndingĩrĩho rĩu, tondũ kuma rĩu ndamũnyitũkia ũrĩa rĩu ndagĩa andũ aingĩ nĩ morie ndimenyaga mathire kũ, arata aingĩ ndimenyaga mathire kũ, nĩ manjehereire, ndimenyaga mathire kũ. Rĩu ingiuga mũndũ mwana enake rĩ, nĩ amũhe gĩtĩo, nĩ amwende, ona aigua agamba to ũrĩa ndaragia rĩu nĩ agambaga akĩruta sign ciake, ona ta rĩu angĩthuguma hau nĩ kwamba ekũgamba nĩguo athiĩ acenjio mathugumo, ongorwo nĩ ahũta ageta aganda akagamba agetana, na moka twaikara thĩ nake haha nĩ ũkuona nĩ aratheka rĩrĩa ndĩraria na aigua akona nĩ aratheka, no kwaria ndekwaria, ndarĩ ũndũ angĩka atĩa kana atĩa, maũndũ mothe nĩ ũmwĩkire. Rĩu nĩ arĩkirie kũni understand ngĩaria thauti yakwa no gũtheka akona nĩ gũthaka arathaka, na twaikara haha nĩ ũkuona nĩ arorera TV aikarĩte thĩ na ũkona nĩ aratheka. Rĩu ingĩra mũndũ ende kana gake ũrĩa kahana, ũrĩa Ngai agũkũhe kĩheo kĩu kĩhana, ũkĩamũkĩre na wende mwana waku, tondũ mwana nĩ kĩheo na gũtirĩ njĩra, Ngai to nginya akũhe indo ciothe atĩ ciothe no wĩtĩre andũ, koguo no nginya akũgerie na kaũndũ kaigana kamwe, kĩu nĩ kĩheo Ngai akũhete, na nĩguo ndeĩtĩkire ngĩona gĩkĩ nĩ kĩheo Ngai ahete na nĩ ngũkĩrora kũringana na ũtungati waku. Angĩkorwo ndanatungata ngĩ itekũmenya kana nĩ ngagĩa mwana ta ũyũ, rĩu nĩ ndetĩkirie we Ngai ũguo wonire njikare rĩ, ona mũndũ ũngĩ ũrĩa wĩna kana ta kau nĩ ndĩmwĩra kanyite, noguo rĩrĩa atĩ matikinyagio na mĩaka 18 rĩ, oye na 22 rĩu ũcio nĩ ũira, no aigua haya angĩ nginya twaririe makĩnjĩra ona niĩ ndarĩ twakwa ndangĩkinyia mĩaka 6 ngĩmwĩra ona nĩ egũkĩria mũrore wega, mũndũ kareke ahũrwo nĩ heho, nĩ egũkũthiaga nginya fix, nĩ ndĩmũhaka ndaigua nĩ ahingara kamũiria gũkĩte rĩngĩ ndĩmũgĩrĩre ndawa ngamũhaka ngamũhe tũmaĩ tũhiũ akahingũka, tondũ nĩ ma affectagwo nĩ heho mũno, nĩ ma affectagwo gĩthũri. Rĩu njĩraga Ngai nĩ thengiũ, mũndũ wothe wĩna mwana ta ũcio nĩ amũrore wega tondũ nĩ kĩheo na he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ũheo mwana ũcio, na Ngai ndangĩkũhe ũndũ ũtekũhota, ũgũkua ngoro no ndagĩka ĩrĩa arĩgũkuũkithia wone nĩ ũndũ nĩ kĩheo Ngai akũhe, mwana ũcio mũrore wega na nĩ agatuĩka umithio harĩ we. Arĩa moyaga tuge mũndũ nĩ agĩa mwana na ona mwana oka atakinyanĩirie ũrĩa tũkoragwo tũkĩ expect, ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ ndageke guo, tondũ na rĩu ta mũirĩtu ũcio wakwa tũkoragwo ndarĩ na mũndũ ũkũhiũka hakiri kũgutũka, nĩ anyitwo nĩ kaũndũ kangĩ rĩ, mwana ũcio rĩngĩ tũkorwo matiarĩ hakuhĩ, na no kũĩ nĩkĩo Ngai amũreharehete harĩ niĩ nĩguo meka gĩko kĩu megwĩka njĩke atĩa, njoe mwana. Rĩu mũndũ ndagecirie gwĩka ũguo, ona stress nĩ inyitaga mũndũ e mũciari, na ndũĩ ona mũndũ nĩ aikaraga nyũmba kana kũhika kĩhiko gĩtarĩ gĩkinyanĩru, kĩhiko gĩa tene nĩ kĩ affectaga mũndũ nginya hakiri. Rĩu ingĩra mũndũ omĩrĩrie agathiĩ he mũndũ mũkũrũ ta niĩ agoka akahoya kĩrĩra, no mũndũ ndagakire eke maũndũ tondũ nĩona mwana ahana atariĩ, thiĩ gwĩ counselor, ona he ndagĩtarĩ mũndũ nĩ aciaga, tondũ ona maita maingĩ nĩ ndanateithio nĩ ndagĩtarĩ, ũgacia karũgano he ndagĩtarĩ ndagĩka ya gũteithia tondũ nĩ egũkwĩra wega, mũndũ wanyu haha ndagĩkwĩra no akũrie gĩkĩ nĩ kiugu, nĩ mwana ũhana atĩ ũkoragwo nake, rĩu mũtũragia agagũteithia nakĩ, no rĩu nawe kũhinga maũndũ mau rĩ, mũndũ eĩkagĩra he Ngai, we Ngai nĩ waheire mwana ũyũ na nĩ ngũmũtungata tondũ nĩ ũnyendete na ndĩna mwana ũyũ nĩ ngũmũtungata, we ĩkĩra hau mwana ũcio kũmũtungata ũmũtungate nginya harĩa Ngai akenda, ndagathiĩ thinĩkana nĩ kũrwara, no Ngai niĩ thinĩkanire, angĩrwara ona kaba ngombe mbeca njĩthi tuhanyũkie thibitarĩ, kana ngue na mũgongo nĩ ndĩmwĩkagĩra hau, ona mũnene oro ũguo
Ongĩthuragwo nĩ magũrũ no rĩu kũgũrũ nĩ gwake njikarĩire mũno rĩu nĩkĩo maita maingĩ ndiahota kũmũtwara. He kaũndũ wagwetaga gũkorwo mũrwaru, ũhotaga kũmenya atĩa nĩ mũrwaru especially tondũ nĩ wanjĩra atĩ ndahotaga kwaria? Mũrwaru ndũngĩrigwo tondũ rĩngĩ okorwo nĩ kũhiũ andũ kuona mana nĩ mũhiũ, okorwo nĩ gĩthũri kĩahingara rĩ, rĩrĩ ũramũhe kĩndũ kana ona aikarĩte hau rĩ, ona aikarĩte kwĩ na thĩna nĩ ũngĩraigua nĩ mũhingaru kana ndona gũkora no ũkĩrigwo. Mwana mũhingu gĩthũri ndũngĩrigwo na akomete ũguo nĩ kũigua arahuhia. Mũno mũno ma affect agwo nĩ heho. Rĩrĩa rĩu ũrugarĩ womba biũ nĩ ona nĩ ũgũkora ndĩmwarĩire haha agakoma haha ndakahũmio nĩ ũrugarĩ wa mabati tũnyũmba twitũ tũkĩrĩ thĩ. Ndihotaga gũthiĩ hanene, ndingĩhota tondũ maũndũ tũingĩ twakwa nĩ twathũkire, maũndũ maingĩ mathũkire biũ na ngĩra Ngai nĩ wega o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi ngĩiganĩra. Ũngĩenda kwĩra atĩa mũirĩtu waku ũcio watigire mwana ũyũ? Rĩu niĩ rĩ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra rĩ, niĩ ndiendaga kũmwĩra maũndũ maingĩ tondũ rĩrĩ nĩ ũgĩ atarĩ naguo nĩguo tondũ na tarĩu ngĩthiĩ rĩngĩ thinĩkane ndũĩ no ũngĩoya mwana wake, tarĩu ũguo na ingĩingĩra watho ũrĩa mwana wake toye nĩguo nĩ angĩbuatĩrĩra no amoye, na tondũ ndarĩ na wendi rĩ niĩ ndiendaga kũboci mũndũ, ũguo njiganĩire ndĩ nake rĩ nĩ ndaiganĩire no harĩkinya handũ amuoye itoya gaikara nawe kahinda kaigana atĩa tondũ wendo nĩguo ũtũmaga mũndũ aikare na mũndũ na gũtikĩrĩ mũndũ ũtũraga thĩ. Na ndigagua atĩ handũ ndĩrathiĩ no ndaigua ũguo rĩrĩ ona angĩigua nĩ ekũmũa ndũĩ ndingĩmũgiria no angĩigua ndarĩ na wendi rĩ ndingĩmũboci tondũ nĩ ndonire ka situation gake ndena tũma stress tũhana kaũndũ. Koguo we gũtiga mwana wake ũrona tarĩ thĩna agĩire naguo thĩinĩ wa meciria make? Nĩ ahanĩka ta kaũndũ ta kau. Akĩremwo nĩ gwĩtĩkĩra? Akĩremwo nĩ kwĩĩtĩkia, nĩ kũremwo nĩ kwĩĩtĩkĩra, nĩ kũremwo nĩ kwĩĩtĩkĩra tondũ takorwo nĩ etĩkĩrĩte nĩ arĩrĩ nĩ angĩtenga time agoka akamũhe irio akamũthambĩria nguo nĩguo kana agoka akauga nĩ hĩ ndoka kũrora mwana kaũndũ ta kau no ndarĩ. Ona angĩũka haha tũke twarie story oke handũ ta haikare hau ona no wone nĩ mũkwaria na acoke okĩre athiĩ no ũtangĩmũreka ũtararora mwana ndangĩririkana kũu no nĩ kũmũcitua ũkamwĩra ndũgĩcenjie mwana nguo kaĩ mũndũ athiĩ atarorete mwana wake ndũoe mwana mũndũ akĩrora mwana kana handũ ahĩte nĩ mathugumo kaũndũ ta kau no tinde mũboci kũringana na rĩu ndamũthomire hakiri ciake ngiona ndarĩ na wendo in short nĩ wendo agire biũ. Na tũtingĩmũtuĩra ona thibitarĩ kũrĩ ũgĩa mwana kanyitwo nĩ malaria ũkona nĩ ararega nginya kũongithia mwana na mwana ũcio angĩaga mũndũ wa kũmũsave kana mũciĩ rĩ githĩ mwana ndakuaga thibitarĩ gũtiga nĩ gũtangĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ no ũsurvive ũngĩnyitwo nĩ kaũndũ ta kau ka hakiri aca rĩngĩ kana nĩko gakuaga kamũira ndagĩtarĩ amenyete wĩ mũrwaru kũhe ndawa rĩngĩ ũkona kana no arega kũongithia ndanamona nginya wodi mũndũ nĩ affectwo nĩ malaria ta mau nĩ arega kũongithia mwana no niĩ ndatangĩrire mwana tondũ nĩ njũĩ weakness cia mwana ũrĩa ahana. Heana namba yaku ya thimũ nĩguo mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria kana gũgũ support na kũgũra diaper no magũteithie. Namba yakwa ya thimũ rĩ na hũthagĩra ya mũirĩtu niĩ ndĩna namba no karaini itarĩ ndĩragũra tondũ namba yakwa nĩ yorire, thimũ yakwa nĩ yorire no ndĩna raini nĩ gathimũ ndĩrenda. Heana namba yaku arĩyo. Yakwa arĩyo no takia no agĩũka tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ kũmũgũrĩra ndawa rĩ nĩguo ndĩragũrire karaini njetherwo gathimũ no ndĩrerirwo nĩ ngwetherwo nĩ airĩtu. Ĩno nĩyo ndĩraheirwo gwa Safaricom. Nĩ ũkũhota gũthoma? Niĩ ndona maitho nĩ ma affectagwo nĩ ndawa nĩ 0116 077 872 ndĩ sawa? Cokera rĩngĩ 0116 077 872. Marĩtwa ĩkũrehe ĩkũrehe Jane Nduta. Mũndũ ũngĩenda ũyũ cũcũ wa Ngigĩ. Nĩ cũcũ wa Ngigĩ. Na mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra thimũ mwaranĩrie tondũ ũga ndũrĩ na thimũ phone now angĩkũnyitana na kanamba nĩ njũĩ nĩ ngũheo karaini gaka nĩ ngũreherwo gathimũ koguo nĩ ngũreherwo tũiganĩre na namba yaku. No na angĩkorwo nĩ kwenda namba ĩngĩ rĩ nĩ harĩ namba rĩu ndehagĩrwo tũmaũndũ ya mũirĩtu
07 19 78 59 59 mwiri nake no mwiritu wakwa mwene kana kau riu gakomete hau riri-ini riu ucio thimu yake yahurirwo ri ni njukaga ngerwo mamu ni ugwitagwo kuna mamu ni ukwiragwo na kaundu ta kau ona no uranjirire njethe kiria njethere gathimu ria njethera to njikaritu go ndi nduma-ini tariu ndoka ndaigua njau ni mahaha ri no ningi kumuhurire thimu riu itari ri ngweteire gagakome harurukio gwake obici anoko tungiahitaniria njira ni sawa ndakena muno mama ni kwaraniria nawe na gwitikira kwiruturura na nyingi gucokeria ngatho nyingi muno ni kuoya jukumu ya kurera ngigi gwitikia piu na mundu ona agikagia kana kana ati mandagagati hena gitumi hena gitumi na koguo Ngai akurathime akwaramirie mihaka no na nyingi mutikanage mukoragwo o hindi ni aramutugana akamutumira araika agukorwo makimutithiriria na njira ngurani na undu ucio wekire ni njui Ngai ni arihaga tondu ni wonanirie umundu haria hagite umundu ugiuka kuihuria umundu na riu ona no njuge we ndukiri cucu wao ndi cucu wao wita mami wao ndi cucu wao angikorwo ni oe kwaria ona tari ucio waigua ndege anjuria ati cucu nikutumanie tumatumbo ndamwe yeni patumanie we cucu ndirarega no kiureri-ini wi mami wao tondu we niwe ukimurerete haria hanene na koguo ndakena muno na Ngai akurathime na ni ndakena niwe gucera ona uguo moka na Wanjau eni Wanjau ni andementite muno kuhe viva ya gwitikia ndiahota nginya kumwariria onake no ri thutha wa kunjariria muno ri ngithera ngoro na ikimenya to nie nyiki tuithia tukagomana tucio kuigua kinjira gitau tukagomana horo-ini o mundu murura mathina make na ukomiriria ni kuona to we wiki na ni njigua gukena tondu agikoo mwana ndarito ndagikinya miaka 3 ri ngicoka ngirwo ati ndagikinya 18 ri na riu na 22 ri nginya ndirathi ndero thiu mwere kibande ri ucio ni undu munderie Ngai ni wega eni ni wega ona kumwera gibande ni undu wa maana muno kuona ati ni akinyitie miaka na ni witikirite ati ona korwo ngigi ndangiuma haria ndaici ona korwo ndangiaria ni right yake haria uri thia na kibande giake na nyingi ni wega muno tondu warire mama ona korwo ndangiuma haha umutuite ta mwana uri ungi ni mwana wakwa mwana mugima mwana utari na thina kumaanisha ati mwana akinya miaka 18 urafuata o maundu maria mwana uyu ungi tondu ni aingi matishughulikaga gikabita kiu matingi ndiendaga kuigua ati ningukua ngoro niona ingi riria ndamenya ningumutungata ndigaga nganya njithiragia maundu mothe ongo ni nguceke ngamba ukangahura tondu utuko ndihotaga kuhura ni heho riu ngamba ngahinga ngoka ngahura ndarikia ri ndaigua ndire munogu ri ngahingura ngendangia ndaigua ni ndanoga ri ngahinga ngahuruka to kuhindi ngukuhumio ni thiurura uguo ni na he handu twariganirwo no nyende umere ni wira uriku urutaga guku mwena wa Kiandutu ni guku Kiandutu ri ngiraga nithia ngagura tumaguru na tumahu ngoka ngaruga thubu ngendia na ngaruga ngima ngenderia andu thubu na ngima na ngathondeka mutura riu uguo niguo hota niguo ngathubu kau ri ninguhota kumuhe na ngima ona ndagia kumuhe na at the same time ningwika atia ningwendia riu riria ndaremerwo ni guthie ri aria maneaga ri magakihuria thimu tukuneanire kamera ine to ni mugenderia ndi maheaga uguo niguo riu nditindikaga life yakwa ngahota kumonera gia kuria na kenyina wakana ake haha ri ngahota kumurorera kana to ndikire na mithiire riu magakihara kiria tukuria hwaini thank you muno na ndakena na Ngai akurathime na ni ndakena na ndaiga ni thengio na murathimo ona mieremano ya kundirikana ona kaundu ga gwiciria andu ngingira gukeri akirio kiama ni sasa okay mundu wana hau ndihotaga kwirutira maundu makwa tondu ringi ri kwi mundu kwira guthekerere ni njiguaga hinya giko kuigua ndio ndi ndituheirwo no ningi ndacoka ndathera ngoro to muoka na Wanjau ri na Wanjau ni mathina makwa ni sawa ona ngiuka kore mwana ucio ni murono kanjira he mwana ni muhingaru mwana uri tukumurehe ndawa cigana ona okwana twathi ni andehere ningenaga
Okay, thank you mũno. Okay. Ona angĩkorwo itarĩ kuo nĩ okaga na akaingĩra akamũrora. Tũkire tũingĩrĩte. Nĩguo Ĩndĩ na twamuona. Ngai Akũnjĩra gũkũ we ti mũgeni. Rĩu rĩrĩa thutha wa kũmũtherera rĩ, na niĩ rĩu ngĩigua nĩ ndathera ngoro rĩ, rĩu tũikaraga ũguo. No ũkĩĩtĩkĩra o nawe. Ngĩĩtĩkĩra we ona wakora hana atĩa nĩ wa cũcũ ũyũ. Na mwana nĩ egũkũra nĩ witũ. Nĩ egũkũra agĩa kũrĩa gũka nginya gwaku. Mwana nĩ agire mũtu na mwana witũ ndekũrarĩra ngamũrugĩra ũcũrũ. Rĩu na ngũtigĩte ndamũhe cai rũcinĩ, ndacoka ndamũhe ũcũrũ, ona kana gatigarĩte kũgũra ngũgũrĩte tondũ ndikũhotete kũruga, karĩ o hau nĩko ngũmũhe mathaa mangĩ. Ndarĩaga irio citarĩ cia gũthĩo? Ndangĩhota kũmeria. Ona ngima twaruga nĩ ngũre iria, kana rĩu ongorwo nĩ thũkũma ciarugwo ngere thubu ũcio akimakimĩrwo wega na hũma, ũkanyorokia na hũma ũkĩmũheaga na gĩciko, kĩndũ soft, either na thubu kana na iria ũmũhe ũguo. Koguo nĩ ta kũmũitĩrĩra ũkũmũitĩrĩra? Ũmũhe rĩu ciĩ gĩcũrũcũrũ. Ona mũcere waheithia wega make sure wĩna waru nĩguo ũgakima waru wega na mũcere ikahũtha nĩguo rĩu akahota kũmeria. Na nĩ survive-ĩte na akĩrĩ Ngai nĩ amũigĩte na nĩ egũthiĩ haraihu. Ĩni nĩ egũthiĩ haraihu.